Karibuni sana Harold na DK tukule bothe muratura gukuhi na kora tukwenda kuya kamweke gaka kumunyita ugeni na kugani ngatho muno tondu nyimbo ikaraga thi mugatwirorera wa mbere ni ngwenda kuya kamweke gaka gucokia ngatho cia mwanya muno tondu ikarite haha tukimutariria uhoro wa kuhuruka kwa my father na tukiri na apostle Duraro ingi na mutu support mbeyaro murathima na mweke no turathi na mbere na kuhona na tukwenda gwitikia Ngai na guthi na mbere na gutuhonia kwa asanteni sana inyuĩ mutuhoire inyuĩ mwatumire mbeca cianyu. May God bless you so much. Tucokete rĩngĩ thĩinĩ wa media citũ ciothe na tũkakwaria ũhoro wa maũndũ apostle arĩtie mĩaka mĩingĩ mũno no maũndũ macio mokĩte kĩũ modern andũ mataraũmenya na matarataũkwo ũhoro wĩgiĩ ũhoi wa ngoma. He maũndũ maingĩ makoretwo magĩka bũrũri ũyũ witũ wa Kenya, ciana ikaitwo thakame na andũ mageciria no gũtongoria na maũndũ marĩa mangĩ mothe no kwĩna ũkoma ũrehinda kuo kana kwĩna ũcaitani ũrehinda kuo. Tũkona nginya matatũ iragemio gũkũ ũguo andũ makambĩrĩria kwaria ũguo makona tarĩ ithako rĩrĩ kuo no ũkoma kana ũcaitani nĩ warahũkĩte na njĩra nene mũno. Na kĩo mũthenya wa ũmũthĩ tũka kũruma tũkĩroraga bũrũri ũyũ witũ ũikaire atĩa mũndũ wa Kenya? Yes sir. How are you? I am good. Yes. You are fatherless. Yeah, I'm fatherless. Okay, you handle me with care. How do you with care? Diga gutubie. Ndukandubie ũndũ arĩa ũkahora. Ũndũ arĩa pole. Ũndũ arĩa tondũ okahora. Yes. No wega. Yes sir. Ni pole sana. No rĩu mũndũrũme. Exactly. Right. Ndonete arĩ waratigirwo mũciĩ. Nini? We nĩwe mwana wa mbere? Yes. Kĩhĩ kĩa mbere kana? Kĩhĩ thĩinĩ wa ihi. Nĩwe kĩhĩ kĩa mbere. Ciana, harĩ ciana. Harĩ ciana itũ tũkorwo tũrĩ ya 4. Ya 4 no wa mbere nĩ mũirĩtu kana nĩ mũndũrũme? Nĩ kĩmwana kĩarĩho. Gĩgĩthoka. Rĩu we nĩwe na manto. Mũthĩgi. We nĩwe na kanua koru kana kanua kega. We nĩwe woerĩtwo haha nĩ mũndũ ũgwĩtwo Jacobo. Akĩarĩria Rubeni. Atĩ we nĩwe irigithathi rĩakwa. Yes. Nĩwe hinya wakwa. Nĩwe ũhoti wakwa. Watigĩrwo mandate ĩyo. Rĩu haha ndũbatiĩ gũikorwo ũkiuga nga ndĩrakuĩrĩirwo kana ndũnakuĩrĩrwo tondũ thĩ ĩno ndĩgũtambũra na ndiũĩ. Na ndikũmenya ona ndikwenda kũmenya. Wakĩaria ma mũno nawe. Ndikumenya na ndikwenda kũmenya. Rĩu nĩ anjĩtie gũgwĩtia mahitaji. Rĩu we nĩwatuĩkire mũka wa nyũkwa. Yes. Mũrũme wa nyũkwa. Kabisa. He mũroni. Rĩu Niĩ ndana ta tũtarĩ gacumbĩ. Maũndũ marĩa aretagia mũrũme. Rĩu wĩre mũkaguo. Mwatuĩka atumia aigana? Erĩ. Demanding rightfully. Exactly. Raigua. Demanding rightfully. Yeah. Na nĩ ũthwarĩrie gũkũ na nginya na mace thikũ ici ndaranjarĩria kĩene kĩndĩ kĩmwĩkĩte tondũ aracaria ũrĩa ũgũ-separate nĩgetha kĩwendo kĩrĩa arĩ nakĩo na mũthee gĩcoke. Ũguo you just move. You pray, ũtuĩke very prayerful man. Mũtumia ũcio ũkamũthikagĩrĩria no ndũgĩkage ũrĩa wothe arĩkwĩraga wĩke tondũ ena kĩndũ gĩ thĩinĩ wake rĩu kĩracaria sympathy. Kĩracaria sympathy na gũkwĩra rĩu ũte mũkango. Mĩcanira njĩrĩyo. Nake mũkango nĩ ekũdevelop wĩru. Nake o nini nĩwatuĩkire mami's boy. Nake atĩ rĩu ũgerie mũno kũbalance. Thĩna wĩ hau. Gũkũ kũngĩtigana nako tondũ kĩrĩ mũndũrũme nĩũkũhũra naye no thĩna wĩ hau. Kũbalance. Tondũ ndĩhekũgĩa na competition. Tondũ ena right nĩ manual. No ũrĩa ena right nĩ mũkango. Tondũ nĩ ũrĩtagwo mũciĩ kaingĩ. Nĩ ũrĩthiaga wathũkũma ũingĩria ngiri 10 o rĩrĩa ciaingĩra gathimũ kuma mũciĩ. Na karenda ici 10. That's nature of life. Tarĩu mũciĩ nĩ kũiriga tũiriga. Ndĩririga tondũ ndĩrendaga. No twĩna mamiri. Tũikarĩte haha kwaria. Nĩonire tũgombe twakwa. Ũrĩa tũikarĩte wega. Gĩkiugo-inĩ ũrĩa njakĩte wega. Akĩona nĩ ndairiga mũgũnda ũyũ ndairiga. Njĩra na ndũra maugire niĩ ndĩo nĩ hiti. Nĩmũgĩa nĩkĩ mami. Na rĩu rĩ. Gũkũ no kũiriga ũkairiga na ndũngĩririkana nĩ ũrĩ mũciĩ. Mũtumia
Bibilia anjĩire kũ? Nĩ tondũ wa kĩma. Kĩreke ĩtĩgĩtie. Bado kile ndio hiti. Kile ndio hiti. Na ndio kumwambia wewe. Ndio aliyo. Kile ndio hiti na utikene na thina. Utikene na thina. Ore mũgĩtuĩte reke mũtuĩke. Niki kĩmũikaria thĩ kĩmera mami. Reke gĩthiabe. Okire gĩkora hakĩte nyũmba yakwa rangi ngemeka rangi. Ndiri no bejo mĩtheki. No karangi. Ũrĩa mũndũ hakaga rangi. Kĩrĩa ũkona gwakwa nyũmba nginya rũthingo. No rũgamie ũguo wĩthũe na rũthingo nĩ. Ngĩambata gũcitha mabundi. Yes. Ngĩtharũrania nyũmba yothe ngĩmũrinovĩtĩra. Ngĩcoka ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, rĩu-rĩ, ndambĩte kũmwĩra reke ndarĩkia kũrinovĩti-rĩ, nĩngũcoka tũirige. Na ng'ombe ta ici tondũ ndanjia kũrwo mũgamba ũcio njekũrekereria ng'ombe ciakwa nĩigũkua. Nĩguo? Tũmĩario tũgwanjirie kwaria. Tũmĩario tũgwanjirie kwaria. Ngĩmenya ng'ombe ciakwa nĩigũkua. Na kĩu nĩkĩo twĩtaga kĩrumi na andũ matimenyaga kĩrumi gĩũkaga atĩa. Rĩu twĩtaga mĩgambo ya ĩrehithagia kĩng'ũki mũciĩ no ndwamenyire ũrĩa yakũnyita tondũ wecirie no kwaria. Na andũ aingĩ mũno twĩna irumi na mũingĩ mũno twĩna maũndũ maratũhapenera mũtũrĩre-inĩ witũ no tũtimenyaga. Tũmĩario tũu watwonire twaria hau mathiko-inĩ tũingĩ tũmaũndũ tũu nĩtweyandĩkire. Kĩndũ gĩothe kĩaragio nĩkĩyandĩkaga na gĩtiandĩkagwo ibuku-inĩ, kĩandĩkagwo tĩri-inĩ. Nanyita nĩkĩo mũthuri ũcio ũramũtwarire kũ? Tĩri-inĩ, maandĩko-inĩ. Tũmĩario tuothe arĩtie nĩkĩo ugaga hingo atĩ mũthee nĩaugĩte no mbere-inĩ ũrĩa yarĩ muoyo-rĩ gũtirĩ mũndũ ũrauga mũthee nĩaugĩte kana mũthee nĩaraugire ona nĩmũramũkararagia no rĩu ndarĩ ho no ũrĩhingagia maũndũ ũterĩtwo wega tondũ nĩaugĩte na tĩri nĩweka atĩa nĩwandĩka. Nĩkĩo arathire kũu aikaraga kũu tĩri-inĩ aũririkanagie. Rĩu-rĩ nĩndagĩkirio nĩ Ngairiga nĩngakũrehera tũgombe. Rĩu ndĩrekinyia atĩa rĩrĩa aragũthirie tondũ ndiarĩ na expectation nĩegũkĩra ngathi. Ndiarĩ na expectation nĩegũthiĩ gũtuĩka mũira tondũ rĩu nĩatuĩka mũira ngĩkĩmaiga o hau mena mũthee nĩgetha magĩtuĩka iraigana. Rĩu atanatuĩka ngingo tondũ nĩagĩtuĩkire after 40 days. Nĩndaitĩte mahiga na akaita mũthanga. Atanatuĩka ngingo tondũ atuĩka ngingo thugwatia. Mũndũ tarĩu mami wanyu arĩ o kũu mũciĩ ndarĩ arathiĩ. Sorry, baba wanyu arĩ o kũu mũciĩ ndarĩ arathiĩ. Nginya thikũ 40 ithire. Nĩkĩo the morning period ĩkoragwo 40 days. Nĩ cia gũtuĩkithia ngingo nĩgetha roho wake ũthiĩ. Before that, wala tũrathikara aratuonaga oro kũu. Tũmĩario tũraririe araikara gĩikaro hau. Tũmĩbango na banga ona rĩu no ararĩithia ng'ombe kũu agĩthiũrũrũkaga kũu. Nginyagia thikũ ici 40 cikinye ngingo ĩtinũke roho wake ũthiĩ. Rĩu kwĩna argument kũrĩa gũthiĩ. Kwĩna aretwo nĩ ngomi cia kwao tondũ gũkũ kwĩna tũ argument. Na rĩu haha nĩho hakoragwo nĩ very critical. Haha nĩho mũndũ tũrĩa tuothe ararakĩtie ũguo ararakagia ũguo kĩwana rĩu tũhingahingie ona okorwo ndũkũhingia kote gateme. Wakorwo tarĩu nĩ ndaitire mahiga ngĩgweta rĩu njoke njarie mbeca cia kũhinga. Rĩu-rĩ nĩũkwarĩtie ũhoro wa ngoma nĩ macio mamo mataro. Mataro na ndũra wa ũhoi wa ngoma ti hingo woka. Ũhoi wa ngoma wokanirie na hingo ya Adamu na Eve. No ũgĩcoka gĩtũria Bibilia mũno-rĩ tondũ ndĩ mũthomi wa Bibilia ĩno-rĩ Bibilia ĩno nĩyakuonirie atĩrĩrĩ before Adamu na Eve nĩ kwarĩ na andũ. Ũguo tũtikahĩngĩcwo haha kwĩrwo Adamu nĩwe mũndũ wa mbere tondũ Ngai ũyũ mararia nake mararia nao. Reke tũthondeke mũndũ ta ithuĩ. Ndaugire reke tũthondeke mũraika mũndũ ũhiana ta ithuĩ. Ũngĩthoma ibuku rĩa Makabira rĩa Enoku-rĩ nĩrĩakuonia Adamu nĩ kwarĩ mũtumia. Adamu nĩarĩ na mũtumia ũngĩ before ũyũ. Nĩwanyita mũtumia ũcio etagwo Lili. Nĩwanyita etagwo Lili. Na Lili gũtuĩkaga nĩ kũhiũkio hiũkio. Akiumĩrwo nake. Mũthee agĩcoka nĩhoka atĩ Ngai augire mũthee nĩagĩire kĩeha mũno. No ũkona Bibilia ĩno nĩratũ confuse.
Biblia Genesis 1 verse 26 to 28 dirato confuse no gethie Genesis chapter ngasema na ubere ni ukuona nake Ngai akiona ni wega kuba mutumia tondu muthuri ni aboekire muno riu ukarigwa atiri ino ni wega ukaperekana ni ino eke ni mutumia uri kurari uhoro wake tukanagia maru Biblia ndio tukanagia no tumithomera ugo tumithome tondu he mukatholiki ungithironire akiuga Biblia ni fake nindi kiwa ni fake tondu yake ni ibuku rikoretwo kuta uria gwikite ni yetire mutilated ni arutirwo ikigemio ikirutwo igiko maundu mende tondu ona mu interpret tondu Biblia mbere yandikitwo na gikunjo ti Biblia tene yarike scroll kio ni kugetawo gikunjo hau niho maandiko mandikitwo wanda riu aria macoke makimeruta kuma gikunjo-ini makimerehe thiini wa mabuku-ri ni Hibrania na andu a Giriki nio makiandikire gicoke gika kioerwo ni andu a Roma na gicoke kioerwo ni the Roman Kingdom. The Roman Kingdom ndio yagithite nginya Ngeretha na afu gicoke yandikitwo na Kigiriki na Kihibrania ni acokire giuke gitaurwo na Githungu. Mutauri wa Biblia na Githungu ni Shakespeare nanyita ni a Shakespeare ni mundu gwitwo King James muthamaki wetagwo taru King Yoweku King Charles ni kwari na King James. King James uyu uri mwandiki Biblia ino na mutaurire ni uratutaurira agatwira atiriri mundurume ukomanira mundurume uria ungi ni thahu thiini wa ibuku ria Alawii no mwenyewe James ari muhura ni wari wahura umugi niki no amatwandikira Biblia ugu no wa interpret ilo turathoma riu atigo kiura gecuria nyingi atiriri tondu no wa interpret na negere kari tugitumite ungi uingihio kari tugitumite ungi ukorwo kanitha-ini na njira nene ugu tondu foundation ya ungi ni mundu uyu ni andikirira ni andika na mundu gwitwo William Shakespeare nake no wandikire ibuku ngimirwa ni tunetwo na tare poem nio mandikire tare poem nigetha ritukirikire ugu what's the foundation tondu foundation ni maundu maria mwambirie na nyumba yaku ri tuikaga nyumba strong ni foundation kihiko giaku tondu wakwambirie kihugo giaku na umaraya kihiko giaku gutura kina umaraya thiini wakio nwanyita wagikorwo wambiriirie na maundu ma ungoma mbeca ciaku iria waigire nacio biacara ni cia kuiya foundation ya biacara yaku ni no iriagwo tondu hena kihumo hena ground ya kuiya nanyita horo ucio muno riu ri guko kakiambata kinya kuri muthungu nioka ni aturehera kirira giki ni atubundirie kirira kina foundation ya ungi recipe urogi na maundu maria mangi muka na gukumania matutunya migunda itu nanyita macoka riu mari uguo matutunya mugunda twarua twaita thakame nanyita twaita thakame getha tucokie migunda itu na andu makua na tworaga andu thungu na tworaga andu airu twameta ngati na aria matari ngati athungu na twameta thukumu na aria mau na twamuraga bado mathakame macio mothe mari kundu riu foundation ya bururi igakorwo ni thakame foundation ya kirira kiria twitanagia nakio na Ngai ni ungi na recipe wanyita maundu macio mothe ni makwa kana wari mau warwagira bururi waitire thakame Ngai twitikirie twite thakame aca ndukanaite thakame ya mundu wanyita uguo waita waruta wira wao wathi opposite na Ngai uguo ni wira wao waruta uguo na mau marutire wira wa shaitani wa guita andu thakame tondu matieretwo merũĩrĩre tondu Biblia nĩauga tutikanerũĩrĩre wanyita rĩu hau nĩ ngũhũrwo na mahiga na njũgũma no nĩ gũthink loud yone kihumo gia bururi uyu kana foundation ya bururi uyu ni iriku tondu wero ndukanaite thakame ya mundu na riu ni twaita na thakame yo ya mundu twaitire ri tugicoka tukimekira thiini wa kibebero bendera yitu tukimekira hau tuturaga tumiganaga tumia bararitie iyo tumia bararitie ki tuturite tumia bararitie meaning uitiki wa thakame tuwikirite thiini wa kigongona gitagwo bendera na tuturaga twambararite na tugacoka tukainira witiki ucio
rwimbo Mungu yetu ati Mungu nguvu yetu wanda tukainira ikiabatagio tukahura ndaruti tumete ka nanida ugu kiugo kona giki na maundu mayari twamekira hinya na mafuta maitu wanda bururi wothe nuwoka niwagoma na hamwe niwahoera bendera ĩno nĩ ya mĩambatia na twagacĩrithia thakame ĩno na twamĩĩtĩkĩria twamĩra tuga ĩno nĩyo thakame ĩrĩa ĩrĩitĩkaga. Yes. Wanyita wĩitĩki wa thakame tuna nĩ wao Saitani tondũ nayo thakame ĩno yaitwo rĩ mũndũ gwĩtwo Kaini rĩ nĩoraga mũrũ wa nyina. Ngai ũkoria mũrũ wa nyina atĩrĩrĩ eha brother yaku wa mbere amũria karĩ niĩ mũndũ ũcio nyene ndĩmũigaga na ndigithio rimũ na niki makoro moraganira ki moraganira kigongona-inĩ wanyita at the base of the sacrifice haria marutaga magongona uguo uragani wa mbere wa kucothia kigongona. Yes. Wanyita no he kiugo Ngai arera mundu uyu ati thakame yake nĩ ĩrandirĩra ĩrĩ tĩri-inĩ thakame yake nĩ ĩrandirĩra ĩrĩ tĩri-inĩ ũguo thakame ĩno itũ itite rĩ ĩno ĩ mau maitĩte rĩ ĩno mũngĩkĩmaitĩte rĩ ĩno ngati ciaitire rĩ ĩno mũthũkũmu maitire rĩ nĩ irarĩra tũgĩcoka handũ ha kũmĩkiria rĩ tũkĩmĩkĩra gĩtambaya-inĩ tũkĩmĩcuria mũtĩ igũrũ na tũkĩmĩhe rwĩmbo rwa kũmĩinagĩra thakame ĩyo. Yes. Wanyita atĩ ĩno nĩyo thakame ĩrĩa yaitirwo no gũkĩaga andũ mangĩarĩirie thakame ĩno mamĩhororie tondũ Kaini akĩarĩrio nĩ Ngai arenda moke ambe kaniũka nĩgetha tũhorohie thakame ĩno. Rĩrĩa agire akĩmũruma akĩmwĩra nawe gũtũrũthiũrũrũkaga thĩ we nawe gũtũrũhia nago we nawe gũkorwo nginya akĩra Ngai we ndũkĩnumire mũno mwana ũmwe akĩrĩ mbogo nĩ ahotire gũkana mĩkana ĩmwe akĩregana tondũ kĩrumi nĩgetha kĩingĩre rĩ nĩkĩo kĩendaga gũkanwo mũndũ ũyũ atanakua tondũ arĩ muoyo no gũkũ nĩwanyita arĩ muoyo no gũkũ nĩkĩo ciendaga gũkanwo waigua mami wanyu akũruma we nawe no hiano mũgĩka mami niĩ ndirĩ mũgiĩki na nĩndaregana na roho ũgiĩki we nawe gathia ĩno hera mami ndirĩ gathia na nĩndaregana na roho wa gathia wanyita mũgũrũki we hera haha niĩ ndirĩ mũgũrũki na nĩndaregana na roho ũkarega maũndũ macio immediately tondũ Abraham korwo nĩ arĩ mũgĩ nĩangeraganire na ciana cia Isiraeli gũthiĩ mĩaka 400 ũkombo-inĩ tondũ akĩrwo nĩ Ngai rũruka rwake rũrathiĩ ũkombo-inĩ ndarĩ ona arutaga ndoro ndarĩ onaga Ngai akĩmera tondũ endaga kũmuonithia atĩrĩrĩ tiga kũmakio nĩ mwana wĩna generation tiga kũmakio nĩ mwana tondũ mũthuri atũrĩte agĩrĩte nĩ mwana atũrĩte agĩrĩkĩte nĩ mwana Ngai enda kũmuonia tiga kũrĩra nĩ mwana nĩ ũrĩ na rũrĩrĩ nĩ ũrĩ na generation na generation yaku nĩ nene no nĩ ĩgathiĩ ũkombo-inĩ hau nĩ hangĩrĩire Ngai angĩkorwo nĩ ũrahe generation yakwa ndĩgathiĩ ũkombo-inĩ ciana cia Isiraeli itingĩathiĩ ũkombo-inĩ kwaria hau waigua kiugo nĩ kĩarekererio harĩ ciugo ciaragio wagĩrĩirwo gũcikanja hau ona cia itherũ-inĩ ona rĩrĩa tũringanaga na itherũ ona cia itherũ-inĩ tarĩu tani ngĩkĩria ciugo cia itherũ haha cia ũrimũ wagĩrĩirwo gakanaga immediately ndungata aca ũhoro ũcio aca ũguo tu nĩwakana no wakira tĩri-inĩ wakira tĩri-inĩ wandĩka rĩu rĩ ndĩroka rĩrĩ gwetha kĩũria gĩaku harĩa ngũgĩcokeria tondũ rĩu nĩũgwetire ũhoro wa Freemason wagweta ũhoro wa ndũi kĩũria gĩaku rĩ ndĩrenda gũgĩethera kĩhumo gĩake tondũ nake Kenyatta rĩ marĩkia gwathana rĩ Kenyatta nĩ athumire gũkũ matathanĩte Kenyatta nĩ athumire gũkũ agĩthiĩ nginya Ngeretha akĩhikia mũtumia wetagwo Edna nĩ watu mũtumia wake wa mbere mũtumia ũcio wake aumĩte kĩhumo-inĩ gĩa Freemason wanyita magĩũka na magĩikara gũkũ nĩwe nyina wa mũndũ wetagwo Mackenzie Mwanyombo wa Kenyatta na gwĩciarĩra gũkũ rĩu hau nĩho Kenyatta atonyire thĩinĩ wa ũhori wa ngoma na akĩrikũrutwo director witũ nĩegũtuonia akĩrĩte gĩkuo kĩu ona Moi nĩekĩrire gĩkuo kĩu rĩu rĩ makĩrikũrutwo marikũtĩirwo haha mĩcaĩ mbalimbali rĩu rĩ acio nao ũcio nĩ mũthamaki nĩetĩkĩra
undu ucio utonye no tiwe watonyirie aca Kenyatta tiwe watonyirie mundu uri watonyirie ni Waiyaki Wahinga tondu no wekire covenant ya mbere ya Freemason na mbari ciothe cia Waiyaki Wahinga acio atene ni mari rũthia kũrĩ wanyita mbari yothe ndiũkamacarie tondu nĩcio nĩmagũcaragia rĩmwe nĩ mari rũthi ũgũrũ-inĩ mekĩragwo as a mark ya Freemason tondu nĩo ene kĩgongona ambere rĩrĩa arealize maũndũ marĩa karũrĩrĩ rwao rĩ nĩendire gũkana nĩkĩo mamũnyitire makĩmũthikaini makĩmũinamania nĩgetha mainamanie kĩgongona kĩa Mũgĩkũyũ nanyita rĩu ndĩrenda gwetha kĩhumo makĩmũthika ainie no macokire makĩmũthikũria Waiyaki akoragwo Britain Waiyaki akoragwo mwĩrĩ wa Waiyaki wĩ Britain mwĩrĩ wa Kĩmathi wĩ Britain mwĩrĩ wa Samoei Arap Samoei Tarere arĩ Britain Maasai warriors Mensa Katariri othe marĩ kũndũ kũrĩkũ andũ acio marĩ mafighters mũthũngũ nĩarĩ thiri na roho tondu ahũthagĩra thĩinĩ wa Pokoma mahũthagĩra maroho nĩgetha mamanifest nĩgetha matorment na maiye irathimo cia andũ acio nĩgetha macihũthĩre gũikia maroho ma ngomĩ tondu mũthũngũ ahũthagĩra maroho ma ngomĩ na nĩ moĩ kũhĩngĩca na nĩgetha mathondeke karũgano ka Jesũ rĩ ũyũ wekire movie rĩ nĩ Mũngeretha na makĩmũrehe makĩmũbrandi agĩkĩoneka nĩ Jesũ na agĩũka na tũgĩtĩkia nĩ Jesũ no nĩ kĩmũthũngũ UK na nĩ ndĩrakĩonire rĩrĩa ndĩrarĩ kuo na nĩ ndĩracoka kuo nĩngakorwo kuma tarĩki 5, 6 na 7 kanitha wĩtwo Ebenezer kũrĩa Northampton NN3 ndĩmwĩrete we nĩ mamenya nginya nĩ ũmwĩre tu NN3 nĩguo 9AG ũkũmũkora nginya gũtira story nyingĩ rĩu nĩngakorwo kuo na nĩngakorwo kũndũ gũgwĩtwo Central London Central East London rĩu rĩ point yakwa yuma atĩrĩrĩ atĩ mũthũngũ ũcio kĩmũndũ kĩu rĩ rĩrĩa gũkũnyitithanĩria maũndũ maingĩ hamwe kĩmũthũngũ gĩkĩ tũinamagĩra gĩkĩ gĩcurĩtio haha Catholic gĩkĩ gĩcurĩtio nĩ mami wanyu ngingo kĩmũndũ kĩu kĩarĩ nginya ngari nĩ kĩ-actor ti Jesũ nĩ actor wa-actire movie rĩu mũndũ ũcio ekĩrĩtwo ngari-inĩ ekĩrĩtwo agekĩrwo kũrĩa kũngĩ nowe wĩinamagĩrĩrwo ũguo mũndũ ũyũ mũthũngũ nĩahota gũtweheria harĩ ũma wa Ũngai atũrehera mũndũ atwĩra ũyũ nĩwe no ndanamũrehe gũkwĩra atĩ ũyũ nĩwe amũkithia movie na movie ĩyo yako na gwathiũrũrũkio thĩ ng'ima amba mũhanda na hakiri-inĩ cianyu movie-inĩ ĩyo amũkapcha na movie na nĩkĩo ũrona ciana citũ ciu thutha wa gũtwarwo thĩinĩ wa mũndũ-inĩ ũcio nacio cia ithuĩ maithe na ithuĩ na maithe maitũ matwarĩrwo harĩ kĩmũndũ kĩu icio ciana citũ rĩ cigereirio harĩ Nick Little kĩrĩa katuni cia koma ndikĩo tũraga mwana atũrĩte katuni tondũ nake aharĩrĩrio agacĩrithĩrio thĩinĩ wa katuni ithuĩ twagacĩrithĩrio thĩinĩ wa Conman ĩretwo Jesũ na Maria mama Maria nĩ athũngũ nanyita araika othe nĩ athũngũ no Shaitani nĩ mũirũ no tũkĩrwo Shaitani nĩwe warĩ mũnene wa araika ũndĩrenda ũnyite handũ hau Shaitani nĩwe warĩ kĩ etagwo Lucifer nĩwe warĩ mũnene wa araika nanyita no athũngũ aya matigirwo kũrĩa matu igũrũ rĩ othe nĩ athũngũ no Shaitani nĩ mũirũ ũgakiuria atĩrĩrĩ ũguo araika mbere matongoragio nĩ mũndũ mũirũ tondũ tũtirerwo harĩa acenjirie rangi no contradictions tondũ Shaitani nĩ mũirũ no maraika aya angĩ othe nĩ athũngũ ũguo rĩ what happened agĩtuĩka nĩ acenjirie agĩtuĩka mũndũ mũirũ ndĩrenda gũkuonia the painted picture ya gũkweheria harĩ Ngai ya gũkweheria harĩ gĩtina gĩaku na njĩra ciaku iria cia kũmenya Ngai ũguo nĩ twamba tuona mũndũ ũgwĩtwo Jesũ ũyũ tũrainamĩrĩra nĩ mũthũngũ rĩ nĩ mũndũ nĩ actor na muoyo nanyita arĩ UK kũndũ gwĩtagwo Nottingham nĩguo akoragwo amĩri aya marĩ kuo aya makĩte rĩ na andũ aya othe a Musa othe nĩ andũ marĩ kuo no rĩu ũka wenjĩra biũ rĩ ũgacoka ũkaigua atĩrĩrĩ civilization ya ma
ya mbere yari kundu gwetwo Kemet. Kemet niyo Egypt. Egypt rĩ niyo ikũrũkĩte nĩ Sudan ya rĩu. Sudan yabatĩte nginya harĩa Egypt rĩu ya Sudan kwari andũ aigũ. Ũke Sudan, ũke Ethiopia. Ethiopia kwari mũtukanio wa andũ maumĩte Yemen na andũ aigũ. Ũke rĩu Kenya, ũthiĩ Mali, ũikũrũke Uganda, Tanzania, ũkũ guothe. Ĩyo niyo yetagwo Kemet. Kemet niyo yathondekire foundation ya civilization. Kwandĩka kwa mbere kwandĩkirwo gũkũ Kenya, Sudan area ĩno kĩa Kemet. Nĩkuo kwandĩka kwa mbere, right? The first storage information nĩ gũkũ. First civilization of man nĩ gũkũ. Igacoka nao science magoka magathĩ mageka research, magĩcaria mahĩndĩ. Magakora ihĩndĩ rĩrĩa rĩkũrũ piũ, rĩa tene piũ. Rĩonekaga kũ? Turkana kũ? Bũrũri ũrĩkũ? Kenya. Tugacoka tugathoma ibuku rĩrĩ rĩgagũtarĩria atĩ mũgũnda wa Eden warĩ gatagatĩ-inĩ ka thĩ, mwena wa irathĩro, east nĩkuo irathĩro, mũico irathĩro-inĩ rĩa mũico, gatagatĩ ka thĩ irathĩro-inĩ rĩa mũico. Ũguo nĩguo Biblia ĩrauga. Ũngĩthiĩ kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo German, sorry, gwĩtwo atĩa, Europe, ũthiĩ Israeli ĩyo tũkĩragwo, Israeli ndĩrĩ gatagatĩ. Israeli mwena wa north. Kũu gũkũ kũngĩ nĩ south. Gatagatĩ ke ikweta-inĩ, tondũ ikweta nĩyo ĩrĩa tũrakĩrwo nĩyo ĩ gatagatĩ ga thĩ. Rĩu angĩkorwo ikweta nĩyo ĩ gatagatĩ ga thĩ rĩ, na Canaan, mũgũnda wa Canaan warĩ east, far east of the world. Gatagatĩ ga thĩ, far east of the world, gatagatĩ ga thĩ. East yeko Kĩrĩke. Gatagatĩ Kenya yeko niyo ĩ gatagatĩ ga thĩ, tondũ ĩtinanĩtio na kĩ nĩ ikweta maita merĩ. Ũguo nĩ ithuĩ twĩ gatagatĩ gake. Ũguo mũgũnda wa Eden rĩ ndũkĩũcarĩria kuma haha wambate Sudan ũikũrũke nginya South Africa. Tondũ gũtuĩkaga atĩrĩrĩ, mũthuri ũyũ gwĩtwo Adamu aikũrũka na gũkũ kĩanda akambata na gũkũ rũgongo, ũguo atũraga arĩ nũi, aikaranagia na tũtherũ na tũmanki arĩ kĩ nũi. Tũcoke oroho tũriconi na tandũ, tũtirariconi tandũ ahonoku, nĩtũgũire twambe tũgwe tũriconi tandũ. Mũndũ Ngai akĩoya tĩri akĩũtoma akĩũthondeka ũguo akĩũmba mũndũ. Tĩri nĩ wa mũthũngũ kana tĩri nĩ wa black. Ũguo nĩ mũndũ wa mbere gũthondekwo arĩ mũirũ kana arĩ wa white. Tũikare tũrĩ agũ. Tondũ Israeli ĩno twĩnayo nĩ tĩri marakuire Kenya rĩ, na kambuni ĩtagwo Solomonia na Heciani rĩ, na ũngĩ mararutaga Ũganda rĩ magatwara kũrĩa kwao nĩguo mahandaga matunda naguo rĩ. Katĩri ũrĩa warĩ na mũgũnda wa Adeni rĩ wathire kũ? Tondũ tĩri ũyũ wĩ gũkũ Kenya ndũnathondekwo ira. Ũyũ ũtũrĩte kuo kuma hingo ya ndemi na mathathi, kuma hingo ya kũmbũ gwa thĩ, tĩri ũyũ gũtirĩ tĩri ndũrĩ wehera. Ndũrĩte kuo. Ũrĩa wambire gũthama nĩ kana tondũ nĩ mathamĩte magĩcoka 1948. Na nĩgetha moke manjie gũcarĩria kũrĩa Israeli gũthiĩ gwakwo rĩ, tondũ mokire Kenya. Nyũmba ĩrĩa tũkunjagĩria Coffee Plaza rĩ yakĩtwo nĩ andũ acio. Nyũmba ĩrĩa ya KBC yakĩtwo nĩ andũ acio. Nyũmba ĩrĩa gwa Kurima yakĩtwo nĩ andũ acio. Na karaini kau gothe moyete nĩgetha make makũmbĩ mao ma kũiga irio, tondũ gũkũ nĩkuo mokaga gũceta. Kũndũ kũngĩ mecirĩtie mangĩcetwo rĩ nĩ Brazil. Kũndũ kũngĩ mecirĩtie mangĩcetwo rĩ nĩ Russia. Gatũra karĩa Russia kena hau igũrũ, hau nĩho monete ta mangĩcetwo na gũkũ. Marĩ na matũra mana monete ta mangĩcetwo. Why did they have the confusion? Matiarĩ sure kwao nĩkũ. Ngai wao ndamaragĩra maratĩrĩ gũkũ nĩkuo maumĩte. Nĩgetha rĩu moka 1948 manjie kũmathĩrĩra gũcarĩria kũrĩa mangĩthiĩ gũcetwo. Atĩ manyitĩte makanyita kuma Naikuru ĩyo yarĩ yao nginya hakuhĩ Jinja. Ĩyo rĩu nĩkuo Israeli. Rĩu tũngĩgiagwo nĩ mũndũ ũcio mangĩtũrumĩte. So the basis ya maũndũ macio mothe nĩmo ndĩrenda gũkũrehera uone the kind of demonic nature. Na rĩrĩa ndokire rĩa mbere ngĩmwarĩria ngĩmwĩra tondũ nĩmwamakire mũno, ona ngũcaragia
video ya mbere ĩrĩa twekire nao na City Stadium na nĩ yarĩire mũno na ndirĩ ndona gĩcunjĩ gĩa 10 iyo nĩ wendera gwatire mũndũ ũcio nĩ atũthererie wega ona maugĩte atĩrĩrĩ maugaga atĩrĩrĩ atĩ nĩ story cia njamba nĩ tĩthĩ macoke gũkonfirm ndwĩniĩ igũndĩ mũtiakenyera gatandĩ ka mũndũ ndiũ kana nĩ ũkũmĩcaria ĩyo ndonire ta wakinyĩtie andũ 500 arĩa mamĩrorera gũcaria nyamũ ĩyo no yo wakorwo wĩnayo atigũgĩtĩa ndĩragĩtĩa na nĩ kwĩraga maũndũ makwa no nginya gũikara waikara haraihu naniĩ wakĩũkanyia wokoka twatwa nawe haha ũguo nĩwanyita ndũmĩrĩri ĩyo rĩu rĩ ngĩanjia kũheana ũhoro wa Freemason nĩ tondũ nĩ ndathiĩte kwa Freemason harĩa Nyerere na ngĩathiĩte gũthoma gĩthomo gĩa Freemason ndathiĩte kũiya tondũ ndarĩ mũici kagwari wanyita na mũndũ ũrĩa watũheire information yatwĩrire atĩrĩrĩ kũrĩa nĩko kwa ngoma na andũ acio maikaragĩra itĩ cia thahabu marĩagĩra thaburia cia thahabu rĩu ngarora ũrĩa twĩna tuba atĩrĩrĩ na kwĩna thani ĩngiuma mirioni 200 ĩngiuma mirioni 10 rĩ rĩu ngĩkĩrigwo mũndũ ũyũ ũrĩa nĩ wa ngoma tu wa Ngai na indo ici nĩ cia Ngai rĩ araikara atĩa na indo cia Ngai na niĩ ndĩ wa Ngai rĩ na njagĩrĩirwo kũrĩa hingo tuga thaithia Ngai thaithia Ngai Kiroro manya watu kiroro manya bukahakaji leo rĩrĩ gĩthiĩ kuo nyamirani tũgĩtutha na tũkĩingĩra rĩa nyũmba ya mbere tũgĩtawara tũkĩja kũruta indo nĩma nĩ thahabu indo cia kũu nĩ cia thahabu ya ti thahabu ya kũhakora nĩ thahabu ya rini gĩtĩkĩra gĩkĩragio nĩ Lord Master nĩ mũhunjia wako etagwo Master ni master nĩ Master aikaraga gĩtĩ gĩa thahabu kũu na mũyeni aikara thĩ tĩri Lord ikarĩte harĩa kwĩ mũteti wĩ gũkũ Kenya tũmũĩ mũno tondũ nĩwe warĩ harĩa gĩtĩ-inĩ Moi aikaraga thĩ na mũteti ũcio arĩ wa opposition George nĩo marehire maũndũ macio rĩu rĩ tũkĩruta tũgĩthiĩ gũtutha kamũrango ga kerĩ rĩ tũkĩruta hau marĩ mametha indo njega mũno cia ngũrwe reke tũthiĩ gũtutha rĩu kanyũmba ga gatatũ tondũ gathiĩte na kũrĩa irima-inĩ ga gatatũ nĩguo skeleton ciaumĩrĩire skeleton ithatũ ciũkaga cigĩũkaga ũguo nĩ mahĩndĩ matheri no ritho nĩ rio ingĩnyitĩrwo kanua mũtiume ritho nĩ rio na rĩu tondũ niĩ nĩ niĩ ndarĩ ũĩkaine njamba ndũire nĩ niĩ ndatongoretie itu rĩaku mboto yakwa rĩu kũingĩra rĩ ndonire ndarĩ kateni yahingũka ũguo magĩũka rĩu maroka makĩgamba maroka kũrĩa mũrĩ niĩ ndambire kũigua ngirindi yothe ya magũrũ ĩkĩrithia nĩwona handũ hore ũkagwa niĩ nĩ kwaga ndagire hinya rĩu kanda ciakwa rĩ ejethi yakwa tondũ kĩrĩ komanda nĩo mangucirie ndore mwana nĩ ndagwa thĩ ojenero wakwa rĩ ũgĩthira tagamire korogocho nĩo mangucirie magĩtha rũru mwene ĩngĩ tũkwambĩte kũingĩra rĩu hau nĩho twokĩrĩire kũingĩra gũthiĩ mũrango-inĩ rĩ andũ othe makimanĩire mũrango-inĩ nĩ tũhatire mũkĩreka kumĩria nĩ tũhatire rĩu nĩ twakĩhotire kuma tũkĩũra tondũ ndigwĩciria manyamũ macio marĩ na intention ya gũtũnyita nĩ intention yao yarĩ ya gũtũcukĩra tondũ matiokaga na ihenya moka o kahora ĩyo nĩgetha mũkiume mũgĩkinya nginya territory yenu gũtirĩ kĩndũ tũmire nakĩo kũu tiga ibuku register book rĩu visitors book na kĩĩ rĩu no rĩo ndaumire narĩo kũu na ibuku rĩu nĩrĩandeheire thĩna tondũ nĩndanyitwo rĩu nĩrĩo rĩatũmire ngatwarwo Nyati House nĩho ndacokire kũmenya relationship ya Freemason na Nyati House na Nyayo House nĩ kĩndũ kĩmwe tondũ kũu nĩ takuo marutagĩra andũ magongona Nyayo House yarĩ part ya system ya Freemason ya kũraga andũ nĩgetha thakame yonekane ya kũruta magongona the same thing nĩkĩo ũrona rĩu ndarehe story ĩyo nĩgetha ngũrehe story ya current situation that the Freemason they are still existing
Wanyita Freemason no era na bũrũri. Freemason no ereka maũndũ marĩa mothe ereka tondũ nĩ andũ mena power matirĩ local. They are not local people, they're international. Ndironi mũthenya ũngĩ nĩ ndĩrarĩ kũrĩa Britain kũrĩa gwĩtagwo Reading na ndĩrarĩid kĩgongona kĩu kĩao ndĩraikĩra kũrĩa ndĩrakua tĩri na ndakua tĩri ndĩrawarĩria kũwarĩria gũkũ kũrahinga Nĩ mahara. nĩ maraharia tondũ ndĩrarĩka mũberethi wake wa kĩroko kati Zambia gũkĩhara, South Africa gũkĩhara, Ghana gũkĩhara, Africa ng'ima kĩgongona kĩu kĩmwe. My point makiuga atĩ tũtiharĩte no nĩ tũraconsider gũthiĩ igoti-inĩ. Ũrathiĩ igoti-inĩ na gũtiharĩte mũragĩtwara kĩĩ mũragĩtũcira wanyita magĩproof tondũ Ngai nĩaugire nĩ ngareka andũ maigue. Hallelujah. Nĩ ngareka andũ meke atĩa maigue ũma wa ũhoro ũcio. Rĩu rĩ Freemason nĩ gũcenjia Freemason halls ta ũngĩthite ya Eldoret rĩrĩa andũ mathiaga nĩ gũcenjia macenjia magĩthondeka kũndũ kũngĩ secretive tondũ demonia nĩ maramenyeka. Na rĩu andũ mathire kũndũ kũngĩ secretive rĩ nĩ andũ mena nĩ andũ prominent in the society, nĩo ministers, nĩo magavana, nĩo ma MP, nĩo ma business community, nĩo ahunjia. Rĩu makĩona gũkũ nĩ kwame ndũra nĩ atumbũranirie mũno magĩcenjia magĩthondeka nyũmba ingĩ kũrĩa mathiaga. Ũguo ũhoi wa ngoma ũrĩ o kuo in term ya kũhoya through the process ya Freemason. But there's another process ĩkĩkaga. Another process ya nĩyo twĩtaga ma Illuminati, nĩyo twĩkaga maũndũ marĩa mangĩ, an open system. Nĩonaga nyamũ ici cithiaga parties cithiagwo ciana cikanyua cica cigeka kĩrabu gĩkĩrĩtwo ndumo kũu wakora mathiĩ kũu nĩ marutaga nguo na magacoka makero rĩu nĩ freestyle kĩrĩa ũkuona hakuhĩ nawe wĩnyitĩrĩre o tũthiĩte wanyita. So nĩ ũhoi ũngĩ wa ngoma nĩ warutirwo ũgĩũka a bit open nĩ ũndũ wa kũnyita ciana mbeũ nini cigĩtwarwo irabu-inĩ. Rĩu kũrĩ irabu exclusive ũngĩ wa ngoma harĩ kũndũ kũngĩ rĩu kũrĩ irabu ĩngĩ more exclusive kũrĩa andũ maramĩa mũndũ akarĩa mai macio ciana nyingĩ ũkarĩhwo. It is a ritual nĩwanyita. Ũkauma hau kũrĩa kĩrĩndĩ nĩ kũrĩa maũndũ mau ũgacoka kwona NGOs iria prominent iria ihetwo mbeca nyingĩ mũno nĩ ũndũ wa kũ-advocate ũhoro ũmwe nĩ ũgĩ na lesbian. System ĩrĩa ĩthondeketwo nĩ ĩrĩkũ atĩ NGOs harĩ Kerereshwa harĩ Westlands harĩ Kilimani na mena mbeca cingĩrani bũrũri. Mena mbeca cingĩrani bũrũri. Andũ acio rĩ mena mbeca icio rĩ nĩ for the sake of recruiting either ciana cia thukuru, ciana cia university, ciana cia mũciĩ-inĩ, makanga, manamba, mapasta ahonoki. Rĩu kũrĩ kiti ĩheagwo mapasta na mabishop. Tau niĩ ndinjũĩ arata akwa mabishop. Na rĩu nĩ hingo mararĩha. Nĩ hingo mararĩha. Na ũmwe nĩegũthanda. Ĩmwe nĩekũmerio nĩ tĩri. Tondũ indo iria etĩtio nĩaregete. Etirio kĩndũ handũ ha kũneana akĩneana kĩndũ kĩngĩ. Rĩu kĩndũ kĩu nĩ gĩathire mbara mamwĩra rĩu. Rĩu mũndũ ũcio ena wasiwasi. Ena wasiwasi. Ena wasiwasi. Agĩkĩte biũ. Mũndũ na were nake rĩu nĩambĩrĩirio. Wanyita na angĩ aingĩ. Rĩu andũ matĩrĩte twĩra nĩ ya we ũrenda kũmenya we ũrĩ ũmwe wao. Rĩu nĩwanyita. Rĩu mapasta na makanitha nĩ maheirwo na makĩrwo mahũre makanitha marĩa genuine. Rĩu wĩra ũrĩa marutaga rĩ ta rĩu ndũra akĩgũra gĩkombe gĩkĩ rĩ ũkoraga immediately nao nĩ magũra gĩkombe ithano ta icio nĩgetha makaunte kĩrĩa ndũragũra kana makaunte kĩrĩa mbama ciagũra. Ũguo nĩ waka kanitha handũ ta Kagoco ũkona nĩ wakĩrĩrwo kanitha ũngĩ hau na wĩna managĩ mega wĩna fancy njega mũno nĩgetha andũ aya maume haha maikare handũ tondũ kĩrĩa acio mahirwo wĩra ng'ang'anai na mũndũ wothe ũratwara andũ kwa Ngai mũnini. Namo makanga namo makĩrwo ũguo nao itonga cia ngari mũndũ ũrenda gũtonga magĩfinance nĩgetha matatũ-inĩ rĩ kũrĩ nyĩmbo cinagwo
wanyita kuri nyimbo cinagwo cia kwa koma wanyita cia mayuyo nacio icio magathondeka rwimbo rugathondeka rwimbo rwĩ thĩinĩ wĩ kũu thĩinĩ na ma TV urona kĩndũ kĩngĩ ũtarĩ wona urona andũ mehana gĩcicio-inĩ no kũina maraina marĩ nũi wanyita nginya ũkahĩtũkagio nĩ ũrĩ ũrona ũkarĩkurutwo ũgĩgakinya mũciĩ rĩ you are already recruited nĩgetha TV ĩyo yekĩrwo ina consent yao nĩgetha rwĩmbo rũrũ rwĩkĩrwo rĩ wekĩrwo na consent yao rũtinekĩrwo na consent ya mũndũ ũĩ Ngai tondũ mũndũ ũĩ Ngai na nĩamenya nĩ ciana ciraingĩra ngari ĩyo ndangĩtĩkĩra rwĩmbo rũrũ rwĩkĩrwo tondũ mwana wake no akorwo handũ harĩkũ rĩu nĩ mũndũ wa kũu ũthiaga makaheo matatũ makaheo mbeca rĩu nao makaheo wĩra wao mũkũrikurutĩra raini ĩno leo nĩ tũmako mabishopu na mapasta nĩ marikurutĩra raini ĩyo na gũkwa matatũ marikurutagĩra raini ĩrĩkũ rĩu kwĩ bathi gwĩ kambuni ya bathi ĩkoragwo gũkũ Nairobi Sacco ĩcoretwo rũri rũu rwa kĩ Compass wanyita nginya mwena hiana ũguo ĩkarora na igũrũ ciharũkanĩtio ũguo wanyita ũguo ciharũkanĩtio ũguo ĩno nĩyo sign ya Africa nĩ ũcionete bathi icio mũno ũcionete ĩyo nĩ Sacco Sacco mũndũ aratwara ngari tarĩu we wĩ mũhonoku rĩ nĩ ũgũtwara ngari Sacco-inĩ ĩyo ũtoe meaning ya rũri rũu gũtirĩ kĩndũ ũtoĩ gũtirĩ kĩndũ ũtoĩ na rĩu nĩwamenya atĩrĩrĩ ngari icio purpose yacio rĩ ciarehwo nĩgetha kũ-glorify Ngai ũcio rĩu nganya ici ciroka nacio rĩ nacio nganya rĩ ciroka purpose in an higher authority rĩu ti authority ĩno ya haha mbere tondũ o kĩndũ o kũndũ nĩ kũrĩ na rank ya authorities rĩu ĩgoka na higher authority nganya ti hingo cianjia kũhoya ũkoma ti hingo cia coroma nĩ maũndũ maya mũronire kana karuto karĩ ti ka mbere nganya ciothe ciĩna either mũndũ ekĩte ũguo ciĩna either mũrapa fulani na mĩnyororo ciĩna coretwo ngui coretwo coretwo maũndũ mothe ma ngoma nĩ ngari nyingĩ thiũrũre nganya ciothe iria ciĩtagwo nganya na rwĩmbo rũrĩa rwĩkĩrĩtwo kũu nĩ rwa kwa ngoma Maigua ugo mwana wa Gĩtore kumuona tarĩ mũragani mũno tarĩ mũru mũno mwana wa Gĩtore nĩ kũhũthĩka arahũthĩkire no korwo na ndoĩ no korwo ona ndoĩ mũrũraga mwana innocent no korwo ona ndoĩ no tondũ nĩ mwana wa mũthamaki rĩ no thamaki wakwa nĩ ũtĩkĩraga maũndũ maya rĩ through channels ingĩ gakero ũkatũgũthondekere one of the best in Kenya tondũ nĩ gegũtũmĩka kũ-advertise wĩra wa ngoma ndĩkanĩranyita story ĩyo tondũ nĩ gegũtũmĩka rĩtwa rĩakwa na rĩa ithe rĩ nĩ rĩkwambararia ũthamaki wa ngoma ndinagwetĩka kuo na ndinagwetĩka kuo no rĩtwa rĩrĩ rĩa ithe nĩ rĩkwambararia tondũ rĩu tũthiĩ circumstances iria ciratũma njũrio nĩ ũguo ũcio nĩ muonere wakwa na ti mũgambo wa Bamase nĩguo ti mũrũgamo nĩ muonere nĩ ũrĩa ndĩrona rĩu rĩ ngari ciothe cioka rĩ nĩma nĩ ithiũrũrũkagio nganya yauma ĩgũtica nĩ tuoka rĩu na nĩ cirĩhagio mbeca cigaigana gĩtũmi kĩa ngari ĩno yambe ĩtanakũra ĩtanakũra ĩtĩrwo pastor mũmonu pastor wa kũndũ kũrĩkũ wa kũrĩa kwao marĩkia gwĩka ũguo rĩ kwĩ culture ya Freemason kĩgongona marutaga kĩa Freemason ngari ĩno ti kũndrĩbwo ya drive yendeirwo ahiki makĩmĩgucia ahiki acio rĩ nĩo makoragwo me pillars a Luciferic agenda twanyita makĩmĩgucia mamĩgucirie ũrĩa kĩgongona kĩgucirio nĩ igongona rĩkagwo nginya kwa jeshi mũthamaki mũnene wa jeshi arĩkia agucagio na Land Rover ĩkagucio literally nginya akarutwo nja ya compound twanyita ũyũ nao rĩ nĩ kũgucia mamĩgucirie kuma kambĩ tondũ athondeki rĩ kuma kambĩ nĩ ahiki twanyita mekĩrĩte kĩũngoma ĩkiumagario yauma hau yarehirwo kĩndũ kĩa mbere yarehirwo taũni ĩrĩ haha Kenya mũthee harĩa railway roundabout
hena nyamũ ya obelisk yathiũrũrũkire maita 7 hau ĩkĩhũraga mahoni ĩkiugagĩrĩrio nginya ĩkoyaga kagũrũ kau na igũrũ ũthamaki nĩwakinya. Obelisk ĩno-rĩ nĩ kĩĩga kĩa mũndũrũme na thĩ wakĩo nĩ kĩĩga kĩa mũndũ mũgima. Connect na airĩtu arĩa yacoka yauma hau yarĩkia gũthiũrũrũka maita 7-rĩ, tondũ rĩu kũu nĩkuo hacĩtĩ, yacoka yatwarwo KICC harĩa he kĩĩga kĩrĩa kĩahunja. Mbeũ nini ĩrĩa ĩrarũa na Ruto, atĩ ĩrarũa na Ruto must go, nĩo makũngũyagĩra ngari ya mwana wa Ruto. Nĩo makũngũyagĩra ngari yao ya mwana wao wa Ruto, maihũrĩte ũguo ũtukũ. Anyita tũcoke ngari-inĩ yenyewe, tũimojo tũtũ tuothe tũcoretwo-rĩ, tũcoretwo twa kĩeha. Anyita andũ makĩrĩra, tũgacoka tũkona he kĩndũ kĩranyũrũrũka, ĩyo nĩyo thakame, nĩ thakame. Umoja wothe coretwo kaitĩrĩmũ tũranyũrũrũka-rĩ, representaga thakame. Anyita ĩga-present kĩeha. Rĩtwa rĩrĩ rĩetwo mood-rĩ, ta ruta D ũmĩrehe kĩa mbere, ũrute M ũmĩtware mũico. Ingĩra itĩ-inĩ icio ũcirore, ciakĩtwo atĩrĩrĩ, ciakĩtwo gĩkana director nĩarona, ciakĩtwo gĩtĩ kĩu kĩrĩa gĩa gũikarĩra kĩa thĩinĩ gĩakĩtwo ũguo. Ta thiũrũra gĩkombe kĩa World Cup kĩhiana atĩa, kana Lucifer akoragwo ahiana atĩa, mbica ya Lucifer. Mbica ya Lucifer ĩkoragwo gĩkombe kĩhiana ũguo, gĩgathiĩ ũguo, gĩgacoka magũrũ magaikara ũguo. Wanyita itĩ icio ciothe cithondeketwo na Lucifer mwenyewe. Wanyita ĩgacoka rĩu ĩkĩrwo tũmojo tũu na tũmaũndũ tũu tuothe na indo iria ciothe ciĩkĩrĩtwo kũu nĩ magemio makwa kũu. Mũgemia nĩkĩo ndĩrenda kũ exonerate kana gaka ka mũthuri ũyũ, tũkambe tũkaige kando. Ĩno icio nĩcio twĩtaga kĩndũ graffiti. Nĩgetha mũndũ ũyũ wa gwĩka graphics ici athondeke ũguo athondeka-rĩ, kĩrĩa kĩrarĩ haha-rĩ, nĩ kĩndũ kĩramumĩrĩire kana nĩ kĩndũ arabangĩte, ena agenda ĩrĩkũ? Njokaga kwĩra atĩ Apostle, even katuga gwake gwakona Apostle kĩgongona ndĩreciria ũũ no nĩ kĩrĩkũ comfortable kĩrĩa ũkũhĩtũkia ndũĩ nĩkĩ nunake tondũ niĩ thĩinĩ wakwa nĩ njũĩ message ĩrĩa ndĩrenda gũcambacarĩra rĩu ngũkũ-post nguonie ĩno nĩ njega tondũ mabundi maingĩ nĩ makwĩraga rangi ũyũ ũyũ tũngĩhaka kaburu gaka nĩ kaumaga wega tondũ inside you nĩ ũrenda kaburu kau kaingĩre nĩgetha kĩrĩa ũrenda gĩtonye gĩtonye mũndũ wothe wĩkaga graphic nĩ kĩheo graphic rĩ ti gĩthomera nĩ kĩheo ũguo kĩheo rĩ graphic yothe nĩ information nĩ information ĩkoragwo ĩkĩheeo andũ nĩ ndũmĩrĩri hidden ndũmĩrĩri ĩyo nĩ ĩtagwo graphic tondũ ũgĩthiĩ kũrĩ macorete ũkona macorete rĩ macoraga na spray ũkona mũndũ ũcio ũrĩa acora gĩtumia kĩna thutha mũnene gĩikarĩte ũguo ũkona gĩikarĩte ũguo agakwĩra atĩrĩ ũyũ nĩ mũtumia ũrarĩra ũyũ nĩ kĩ areka narauga ũyũ nĩ bũrũri witũ ũrarĩa aka-interpret ũyũ nĩ bũrũri witũ ũrarĩa na ndĩkĩo arehe mũtumia tondũ bũrũri nĩ mũtumia it's a hidden information past the people andũ aya rĩ mũcori wa indo ici ciothe mũthondeki na designer wa indo ici ciothe rĩ tondũ designer wa KICC ndĩrona no icio hakiri cia designer wa ngari ĩno na no we mwene hakiri cia designer wa Obelisk nĩamenya ũrĩa areka rĩu rĩ ngari ĩno ya cost 14 million gũthondeka nginyagia hau ya cost 14 million kanita ti ũru nĩ mbeca ci mũhuko wa mũndũ na wa ciaku rĩ
nĩ ũndũ ũtarĩ kĩona loko nĩ wokĩra thondekete ta kĩbiũ nĩ ũndũ ũtarĩ mwenderie bia rĩu tume hau itherĩ nĩauga nĩ arathondeka kĩgongona kĩa 1.2 yes mũthenya ũrĩa twarĩ nawe handa akwĩrire atĩa ti building tondũ gũtirĩ building angĩhota gũthondeka nĩ na ũhoti wa gũthondeka no gũtirĩ building ya kanitha ĩngĩkinya milioni 200 kana 3 gũtirĩ ona ĩgĩkorwo ihana atĩ gũtirĩ mahigo karĩ rodi cigana cia mahiga karĩ ici cio cigana ndũthiĩ Thĩka wone kĩgongona gĩa Thĩka na gĩtikĩrĩte mbeca nyingĩ kĩrĩa ndĩrakire Thĩka na kĩrĩa gwaka Nairobi tondũ ndĩrahotire kuona model ndatestaga na Thĩka nĩgetha hote gwaka Nairobi kĩgongona kĩndũ twenderie guoya kĩndũ yes Tiene director nĩ gwĩkĩra mwana nĩ ndĩguo nĩgetha mũndũ ũraitĩkirie kabati mabati gacicio gathimiti ndĩmeregeria maragi asante tondũ he kĩndũ marahĩtũkithĩrie nĩ ndĩrahotire gwakĩra Ngai kĩgongona ũguo moko makwa makĩrĩ thaka beautiful Daudi athire gwaka kĩro ndũngĩnjakĩra ndũngĩnjakĩra mũrũgu nĩ akanjakĩra senjite thakame ĩno nĩ njũru niĩ ndirakĩrũgamia ũguo kĩrarũgama Tira Ngai nĩ thengio tondũ moko makwa matirĩ thakame nĩwetĩkĩra gwakĩra nyũmba kĩu nĩkĩo kĩrĩa the whole issue mũndũ wothe ũrandeithĩrĩirie mũndũ wothe ũranyitĩrĩire o harĩa aranyitĩrĩire Ngai agwakĩre nyũmba yaku Ngai agwakĩre mũciĩ waku Ngai akĩre ciana ciaku nginya tũcũkũrũ twaku atwakĩre atũrathime harĩa wothe magathiĩ ona maikĩra ndege ũguo maturĩte matoĩ kũrĩa marathiĩ makamũkĩrwo na metĩkĩrwo nĩ tĩri waku nĩ ũndũ wa kiugo kĩu tondũ nĩ ndĩrarĩ na kĩeha nĩ ũndũ wa mahistorĩ makwa ma tene niĩ ndindaita thakame ya mũndũ no ndanakorwo gĩkundi-inĩ gĩkĩ tene rĩu kũndũ kũu nĩ kĩranjĩkĩra nguoya nginya Ngai nĩ gwĩtĩkĩrĩka igongona rĩrĩ baba ndokare nĩ gwĩtĩkĩrĩka Ngai aranjĩra wĩtĩki tũgahingũra mweri-inĩ wa kenda wenana nĩ tũkamĩrũnji gwĩta andũ othe rĩu ona nĩ ngagwĩta no nginya kũrutiga no tũnginya ndingĩtĩra abangaingĩrĩra karĩa kangĩ rĩu twatingia gwaka rĩrĩ twatingia gwaka pulpit gwaka kĩgongona gwakĩra rĩu harĩa Ngai harĩa rĩu tũrĩtanagĩra Ngai rĩu hau naho nĩ ngũhingũrĩra andũ nĩ ngũhingũrĩra andũ ũndũ kwenda gwaka kĩgongona pulpit atĩ rĩrĩa mwana wake arwara kĩgongona kĩrĩa gĩkamũrũgamĩrĩra rĩrĩa angĩenda gathĩna kĩgongona kĩrĩa gĩkaria tondũ gĩoka gĩakinyanga ndungata cia Ngai iria cigakinyaga kũu na maruta marĩa marĩkoragwo makĩrutwo hau marĩkaga nginya gwaku nyũmba ĩyo nĩyo thiri ya gwaka kĩgongona no kĩtũmũhe namba na to nginya no nĩ kũiguithio waiguithĩka to nginya bauga atĩ mũtĩi nĩ ũrĩa kũrĩ I know my God rĩu rĩ nĩwanyita statement ĩyo Ruto ti nyũmba ĩyo ti mahiga macio kĩrĩa araria ũhoro wakĩo nĩ rĩrĩ manage marĩa egwĩkĩra metagwo mathaga ma kĩgongona marĩa egwĩkĩra na maruta marĩa ekũruta gĩgĩkarũgama hihi ngari ĩno yoka gũtwĩtia nĩgetha iruta rĩa 1.2 rĩkinyanĩre no rĩciria tokorwo hihi maũndũ macio ũrona mekĩkĩte mothe nĩ pati ya kĩgongona no kũiyũria hihi twana tũtũ tũrario tũrathwo magũrũ nĩ pati ya ĩno thakame ĩno ĩranjũngũrũka imonjo-inĩ ici-rĩ tokorwo nĩ magũrũ maya twerwo tũringwo magũrũ thakame yaitĩka-rĩ kĩgongona gĩgecora tũgwĩciria tokorwo nĩ kũgacĩrithia kwĩimbia na ndore gĩtĩ kĩimbagio nĩ kĩ ndore imbagio nĩ gĩtĩ tokorwo nĩ ndore araringa nakĩo gĩtĩ gĩkagamba ndui tũrĩciria o gwĩciria na nĩ tũgũkĩgirio twĩciria tũkĩrĩ na hakiri nĩ ndanora harĩ mũndũ enda kũgũra thimiti tondũ nĩenda harĩa tũtwĩkage rĩu ti thimiti nĩ kũgemia kĩgongona kĩu ona kapeti na kapeti pulpit kanyamũ karĩa kaharĩ ga kũhunjĩria na bũndi iria cigwaka thĩ hau na kapeti ĩyo na matawa
Aya. Namba no area imwe. Area mode 0722 239 555. Twali kile mali. Muri nyanya Wakanana. Yes. Na twali Kiambuthia. Yes. Kandi kirima gya Kiambuthia. No ndugathie kirima gya Kiambuthia utambite kuhura na beno. Exactly. Tondu watwa gukora kuu ni tugagukana. Tutikui. Ni tugagukana, tutikui. Andika na beno 0112 935 035. The number to the 0112 935 035. Nikuoyo ni mundu witagwo Dorcas ni gukwandika nigetha akwire conditions. Yes. Na akwire uria tugathie na tugakorwo wi mwena uyu wa Nairobi tugakura hamwe. Yeah. Tiate ni uthi wika tugukorage kuu tugakura hamwe nigetha tuthie. Riu hau ni ugutaririo maria ugutaririo na tugathie Kiambuthia. Yes. Nigetha andu amuhahe ukimetra thiku yako Kiambuthia. Kiambuthia ni na hari tugakugaidi mwena na Rumoro. Riu kuri that. Yes. Na vyo kina waheana. Zero ya kawaida ya kadhibiti 0722 239 555. Nimekwandika katika house kadhibiti. Na kadhibiti ni mundu weta kadhibiti content creator eta kadhibiti na UK ni gakora ko Northampton tariki 5 na 7 mwezi wa September. Yes. Ukakora alafu ni hogoda wewe inaona ni kuririkana kikombe kiria ndathire ngiruta igongona kuria Birmingham uri otwito kikombe kiu Ozirbu ni rakuya uri riwe wa design ya kigongona kiu thutha ndathire kama undu muna ndekire he is off to the mountain. Amen. Abuja ndamĩrĩri wa mĩhianano. Na nĩtwaregana ndawa imagũkũ na mbothe nĩmekũmomoka tada kwa Paris ũrĩa kwagĩire na mathĩna marehanire igũrũ irio mũthĩ marehanire igũrũ ndakumbũrana marakumbũrana tondũ ndakirie mwaki wa kumbũrana. Rĩu nĩkĩo ngwenda gũkwĩra atĩ andũ metĩtwo tofauti na mĩonere tofauti. Ũguo wĩ Mbamacĩ tia kũhangaika na mũno ndenda kwarĩria andũ a mũthamaki. Andũ aya mararia ũhoro wa mũthamaki tondũ nĩ mena bitterness mũno nani. Mena bitterness mũno nani. Na niĩ ndiragiria mũndũ atuĩke mũthamaki wa thayũ. Niĩ ndirarutĩra kawĩra-inĩ gakwa mũgũnda-inĩ wakwa harĩa ndonirio nĩ Ngai. Ũguo please andũ a mũthamaki niĩ ndirĩ fake. Niĩ njaragia maũndũ marĩa njiguaga nĩ marangenia na ndiaragia nĩgetha ngwĩre wee niwe ũrehaga matũ maku hau. Na ndiĩ ndakũhũrĩra thimũ ũndeherere matũ maku atĩ ũigue ndĩrauga. Ndiĩ ndanyita microphone ngũtanga atĩ gũkũ ngwanĩrĩre. Tiga nĩ mũhahe waku kũrehage ũthikĩrĩria rĩ. Niĩ ndĩ apostle na ndirĩ fake. Na niĩ ndĩ mũndũ ndĩ ndungata ya Ngai kũringana na ũrĩa anyamũrĩte na karaini karĩa anyamũrĩire. Na tũtikompitaga na anybody. True. I'm in my ground. Ndĩra compete na mũndũ ona ũrĩkũ. Na wewe wakorwo wewe ndio ũgatuĩka mũthamaki rĩ nĩ ngakũinamĩrĩra kĩrĩa ingĩkũhoya ũkahe kĩhato ngakũhatagĩra state house yaku. No ndireka atĩa ndirona mweterere ũthamaki ũyũ nĩ ũgũikaranga kwĩna itĩna rĩa mĩaka 3 ĩna 5 ũhoro wa ũthamaki ũcio wa igũrũ. No twĩna process tũreka ona kũthikĩrĩria rĩ rĩrĩa ndĩ Sabasaba ndiarĩ no process ya ũthamaki. Niĩ ndiaragia ũhoro wa mũthamaki na mũthamaki nĩ wanyu. Twĩkagia thamaki twĩkai mũtwĩke thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe rĩa Mwana na Roho Mũtheru. Nĩ gwatuĩka atĩ ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria no ũrĩa gũtariĩ rĩu no ũrĩa gũgakorwo magana-inĩ ma mĩaka. Nĩ wĩhia wakwa ma nĩ ũgatuĩka mũthamaki no ũtuĩke mũthamaki na niĩ ndirĩ na competition ndĩrakompiti.
no mureke thiĩ kĩrĩma na ndathiĩ kĩrĩma mũtikanyimage thutha ngĩambata kĩrĩma atĩ nĩ gũtharũria maũndũ marĩa ndeka njĩkaga maũndũ roho-inĩ ngĩcoka kũmeka physically rĩngĩ mũndũ acokianga tondũ inyuĩ mũrarũgamĩte na niĩ ndĩrarĩ na kahinda kaitũ ndĩrahĩtũkagĩa na Apostle tũragĩ nake na ndarĩ athekia so Ngai aromũrathima na mwĩkĩre asante ngoro kuria nyama kimanyendagia phone accessories mahinda maria ndaiguire wira wakwa no acoka thi ni ndathire kwa Best Masako na makindeithia na mbeca cia ku boost wira mahire 500 na riu wira wakwa ni ukirite no gathi wega muno ingikwira wi hau muhuri wa biashara uraigwo hinyiririkite kana wira waku wi thi ni urabatara ku boostwo thie kwa Best Masako ni meguteithia na ndurabatara nginya kuiyuria maratathi maingi araniria na ithwe kuhitukira 0712 228 490 kana wigire rurenda rwa www.bestmasako.co.ke